Wa Maina. By the way, mwanjĩrire mũrenda gĩturwa kĩrĩkũ? Haya, tũrĩ o hau, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki augĩte atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ndĩharĩirie kweherera matamu ma wathani, akĩoneka kũnyũrũria rũgweto rwa mũng'ethanĩro rwa one term, akiuga atĩ o matirĩ na ũndũ mangĩguna mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Kindiki arĩtie ũũ arĩ icera-inĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Suba ya rũgongo, gũkũ akĩhũrĩra thirikari ya Kenya Kwanza ndebe, akiuga atĩ noho mũingĩ ũngĩteithĩkĩra. Ihinda-inĩ rĩu, Kindiki agĩtũgĩria atongoria a kĩama kĩa ODM, mwahũ ũrĩa ũratongorio nĩ Oburu Odinga, nĩ ũndũ wa gũikara thĩinĩ wa thirikari ta ũrĩa warĩ wendi wa Raila Odinga. Kindiki icera-inĩ rĩrĩ nĩonekete kweherera ndereti ya kũmũingata gĩturwa-inĩ kĩu ĩrĩa ĩratongorio nĩ mwahũ wa ODM na arĩa mamũnyitĩte ũgeni thĩinĩ wa icera rĩu. Mimi nimesikia kuna watu wanalalamika ati mbona tunajaribu kutafuta pesa ya kusaidia akina mama kuinua maisha yao na biashara zao. Kuna watu wachoyo, matajiri, viongozi wa sasa na wa zamani wanasumbuliwa sana wakiona wananchi wakisaidiwa. Mimi nataka kuchukua public participation. Mungetaka tuendelee kusaidia akina mama na vijana na wazee mashinani wapate pesa ya biashara? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee na hiyo maneno, jameni? Haya, rĩu nake.